Muthia family ya mwiritu uria worageirwo Airbnb Roysambu na njira ya unyamu ni marikitie kuruta ndumiriri. Mwiritu uyu na uria ukurikanite ta Rita wa Eni wa ukuru wa miaka 20 na uria urari muruto wa thukuru munene wa Jomo Kenyatta University of Agriculture and Technology JKUAT na uria uri mwena wa Juja. Akorirwo akioragwo na njira ya guthinjangwo na gukorwo agikirutwo mutwe wake. Family ihithuritie ati mwikoiro uria watabanirie giko giki kia magigi na guthinja mwana wao nginyagia gukua ambite kumatumira ndumiriri ya gwitia muigana wa shiringi nuthu milioni kana ngiri 500 kuri muthenya wa Kiumia mathaa ma rucini thaa 11 na magikorirwo magikirwo matume besha ici mbere ya mathaa 24 gukorwo makirikia gukorwo magigithira niguo gukorwo makirekereria mwana wao. Thutha-ini aciari aya ni makorirwo makihurira ndumiriri ino kuri maabitha a borithi undu umwe na maabitha a DCI kuona ona thutha gukorwo magitio besha ici ni makorirwo magikirumiririo ndumiriri ingi igiri o cia gukorwo magigitio bia na kuria maragikorwo magikiuga ati ona taringi magikorwo magigitumirwo ndumiriri ino makorirwo magikwira ati mwiri wa kana mwana wao ni arikitie gukorwo kiunuhu na gukorwo agikiuragwo. Ginyagia na riu mutwe wa mwiritu uyu uikaine ta Rita nduri uronekana undu umwe na nguo ciake undu umwe na thimu yake na bica ciake ni kirikite gukorwo ikirekererio ni family na nigetha agikorwo agigikurikana kuona kuma riria giko giki giakorirwo gigikika mutwe wake nduri wakorwo ukionekana ginyagia ndagika ino. Kumana na njuragano cia airitu iria ikoretwo ikionekana thiini wa nyumba ici cia Airbnb, airitu ni makoretwo makirutirwo mukana na kwaga gukorwo makigwa magerio-ini na kwaga gukorwo magikenio ni maundu makwirirwo ni arumwe ta besha na maundu mangi kuona maya gukorwo ino ni mitego makoretwo makigirwo ya gukorwo magikiuragwo na gukorwo makininwo. Na mwiroreri no tuguthie na mbere na gukorwo tugikumenyithia ndumiriri makiria uria iragithie na mbere na gukorwo cigikiyumiria nie njitagwo Nyarari ya Murang'a nginyagia hindi iyo ingi ni ngatho.